Good, thank you muno ogithi na mbere na kwirorera Inooro TV. Nitwarikia ithaa ria mbere ria kumuramura magatheti, ria kuthoma mohoro na ria kurora na kuigua mawoni na ngeithi. Riu twa ithaa ria keri na ni undu uri guthira ni wathira. Wa ithaa ria mbere ni wathira ucio na wathie biu. Riu twa ithaa ria keri ria ndereti na nitugukwirite ati tukorwo tukiaria uhoro wigi uteti wa andu kiumbe na ciama. Tondu kuri na atongoria marathi makiugaga guthurwo thuti kana mathurirwo andu a kiama kiao tu na nigukire na andu merugametie mari andu kiumbe ati ndari wa kiama giki na ndari wa kiama kiria. Iyo niyo ndereti iria twina rucini rwa umuthi na ngetha tutokwo maya makiria twina wakiri Kinyanjui wa Theuri. Wakiri Kinyanjui wa Theuri ni wakuma kuria county ya Nyandarua na ni umwe wari mararugamite magietha tigiti gwa kiama kia UDA. Niegutwira uria kurathire tondu ari ireba-ini ria mweri wenana ari ta mundu kiumbe niwe na githungu independent. Nderetio niyo twinayo rucini rwega. Wakiri Kinyanjui geitheka na karibu sana. Thank you Kamau. Ndauma Kinagofu rucini na andu a Kinagofu ni mendete Inooro TV muno. O maigwa ni ndiroka huko ni maranjirie kurehere ngeithi muno nyingi. Ira ndari kundu gwitagwo Barainya. Na ndiathi Kiambogo, ndiathi Engineer. Koguo the ndiathia makanitha mere ndiathire makanitha ta manana niguo ngithomaga ndiacoka ndirarikiriria na magumu handu hetagwo Mutonyora ndanacoka mucini kuo ndoke guku ngi muno Mutonyora ni handu ngumenya wega na hindi njiriga mwena ucio ri ndakorire inyuothe gutie mundu tari kibao giake hau ara junction hau junction ya bara ya guthii Njabine na ya guthii na Thika gutie mundu utakirete kibao giake hau hau niho tuko tukitangatha musimamo witu niguo thome wa county ya Nyandarua ni ma tatwire ni kiki yathire na mbere ni kiki arire kiria kingi tuguthikiriria bururi mugima riri warugama gwetha tigiti wa UDA wa gitegia senator county ya Nyandarua na ukiwaga Wakiri Kinyanjui. Wa mbere no nginya nyambe njokerie andu a Nyandarua kura aria maikirie kura muthenya wa nomination toni ndahetwo kura ngiri 32 na icio ti kura nini koguo mundu wothe waumirire nyambe ndimucokerie ngatho nyingi muno na githurano kiu njuge tutaneka nomination icio twacirite ta kiama na gugituika andu aria makurugamira ni IBC na muthenya wa gikinya tondu maundu mangi macokaga kumenyeka baadaye ri tukimenya andu aria marugamire githurano metagwo presiding officers ri matiathuretwo na njira ya waragania uria gwatuikite ni maguthurwo through process ya ku apply kawaida twikora ati andu amwe turarugama nao mathurete andu a kurugamira ithurano ta 200 haicigo ta 400 maria makorwo makitwikiria kura na ngwire Kamau na ndaiguire murata wakwa ungi akiaria uhoro wa nomination icio akiuga gutiari nomination ni kindu kiari kibange kuma tene tondu ungikora ati andu aria mararugamira githurano wa mbere mathurwo ni opponent waku nita muthiete guthaka mubira kiharo wa maguru football wone mundu ucio we mwena ucio ungi the opponent acomoka na rumu anyitete referee na guoko mundu ucio nake ni gucoka uthio compete nake ni njue ati one of my opponents utuko akoroka githurano athiurukire kuma kundu gwitagwo Ndaragwa akianjia thaa 3 cia utuku akionaga marefari wacio othe agiuka auma kou akithi Njororoko akithi Karao akithi haria Miharati agicoka agiuka kundu gwitagwo Engineer magicamanagia na all the presiding officers andu aria marugamagira githurano andu aria mahetoira wa gwikithia ithurano mundu uyu murashindana nake acemanirie nao othe utuko wa kuroka guthie guikia kura othe makacamania makaria nao makaiguana amwe makaheo ranji ithurano gacoka ikaroka muthenya ungi rucini nie ndikire mundu ubuataga watho to nie ndienda ungumania nie ndakirikia wika kampeni ciakwa ngihuruka mucii ngikimenya andu akwa ni makumira maikie kura muthenya wa guikia kura ri maundu maria mathire na mbere ni maingi muno wa mbere ni twacokire kumenya gwikura nyingi muno cia thondekeirwo bururi wa Nairobi na igetikwo in favor of certain candidates rucini andu agents matana kinya kuria ri gwikura nyingi muno cia Rimondo cia mundu turaga compete nake twarikia hau ri kura itiragikio muthenya andu ni macoka ri
kwaria baadaye kwa andu maikagia kura nginya maita 10 gucokero kandu kabangitwo tondu njigua mundu athia hari akauga atiriri akauga jina yangu haijapatikana huko riu makamenya one sigino yakuga one mundu witu agetekiria acoke mundu akauma gituo giki marikia makuona ngari magathi gituo giki ngi mama gituo kiu magacoka kiria kirari kia mbere mbeca nacio igitwo gwitwo mbeca ciaitirwo wega tayu especially miena ya Kinangofu miena ya Rurie mbeca ciaitagwo kona mundu oka station ĩyo na 200 andu makaheo 60 riu andu magakorwo haria atumia magithii gwikia kura amwe na anake amwe mundu akanengerwo karatathi na akanengerwo ciringi 200 kana 300 akero ikiria mundu uyu nie ni gwika maundu ta macio kweli kwa mimi am above board ndienda gwika kindu kiega kindu githeru riu no igua andu wa mbere kura igioka igikio mathanduku-ini ikoro ciekuo wa kere andu magikia kura maita meri matatu mana matano amwe meragwo mahure mbica wathi wikia kura ri mundu ucio wa maka goko kahura mbica kaheo 200 tondu gutiari na karangi gaka twikiragwo na ABC kana ugikia atia kura kundu kwiri tofauti wikia polling station A ucoke uthi wikia polling station B karangi ni kare ho no andu aya moka na signal ri mundu uroka ekete oguo ndahakagwo na no amenya agents makona ri na a lot of trust tondu agent maigitwo haria ugitonya oguo ri hena mundu uri uroka agathoma ritwa riaku riu akono ahana signal ndaguthoma ndagutinda agiconfirm ukero ingira alafu iguru wa maundu macio mothe kabuku gaka ga gwikia kura ri ni kaheagwo andu amwe makenderio amwe makaheo bundi to nie ndaurio ni mundu akenjira horo wa kabuku ngirega tuge to buku to yurite kundu guothe kuguo ndaiguire murata wako bana githiomi agweta horo ucio no ngwire ukamau na ni important andu a Kenya mamenye gutiari nomination kindu kiari ni undu wari mubange umwe kwanjia fairly up ani to ndarikia ndathire ngiona uria ngiona DP ndamwirire ndimwira there was no nominations augire atia kana na akiuga maundu macio ni mekikaga na ngiuga ngimwira ni ndathia kuigua maoni make tondu ndie na thina nake nie no ngimwira system yake emwe ni amulet down tondu ti wega ati gukoretwo mundu urutaire kia mawira makahinda karaihu na no andu marenda tondu rimwe andu makirora no ngekihota kuruta wira agatuika mundu ucio tiwe wa takuya ki neguo wata kugia na tigiti ucio hihi ndiwe na ngwenda utidatirike kahua gaku na guko hanini ni tondu ndereti ino ni rakinya handu ngona ni ra kuingira na njira iho nundu wa maria wagereire maria ona ndagitari Paul Kibisho ranjira ni mwagereire kwao Nyeri hindi arugamite mutugo muru muno wikagwo kuria siasa-ini undu wa andu anini gukorwo ni omoimerire guthie guikia kura icio ri kura icio tondu wanjira gutire kura ciaikirio ri kwa cia ruhuo nyingi muno nikionereria kiriku ni kuonania atia niona ngithira odire ni ndaragia na andu na ngamera ati mugetikira kumira tondu rimwe nomination ni ikoragwo ya bata muno no kaingi tondu nomination ni ikoragwo edito na nginya kahana ta ngigea haro na andu makagurirwo njohi riu ni akoragwo ni wonaga andu aya kurakuru kwanja atumia muno makoro ona thuri makoro matari mataiganire muno guthi gwikia kura hau na ingĩ nĩmakorwo makiuga reke niĩ mũndũ wakwa nĩndĩramenya nĩ akahĩtũka ke niĩ ngathi njetere mweri wa kanana ngaikia kura ciakwa no ingiuga ũhoro wa nomination cia parties gwĩciria bũrũri wa Kenya nĩ wagĩrĩirwo gwĩciria mũno tondũ nomination nĩ ya bata twĩcirie tũthondeke nomination ĩhane ta gĩthurano gĩkĩ kĩnene going forward ingĩciria tũthondeke kaũndũ mbunge ingĩhoka mweke gĩthi kũrĩa senate no nginya njarĩrie ũhoro ũcio tuthondeke undu ati nomination ciekagwo ni kindu ta IBC niguo igakorwo ci full proof otherwise ni rubber stamp wa guka wendo ni andu iguo no utari mwende ni mundu fulani kana utari mubangire kana utari mukora ha nomination ni ritaithika no ikureme riu itua riria wakiri Kinyanjui atuire thutha wa kugerera maundu macio maritu muno ni ririku ni ndaria na anduri na ndaria na family yakwa ri na ndarora ndacoka kumenya to ni maundu ndacokire kumenya baadaye ri ndonire wega ni to ndiaiganire
na mundu angi akuiganira ri acokaga oriko akaruga ringi ndakiaria na andu akwa makenjira ni wega tucoke o ringi tondu watho ni utwitikiretie tuthi kindu gitagwo independent na ngigithi raundi Nyandarua ngicokagia ngatho ni njokeirie andu othe a Nyandarua ngatho ni undu uria maikirie kura personally na andu akwa magithi raundi magicokagiria andu ngatho na hana ndamacokeria ngatho no ngiuga atiriri ni wega he andu a Nyandarua another chance tondu andu aria maumeire guikia kura mari kindu 50 aikia a Nyandarua othe ni 362 koguo he andu makiria ya 300 mataumirite na ngora ni wega hatigakorwo ati tugithiguthurana no mundu murathi guthurwo tondu hindi yo ndirikanaga hindi ya Jubilee andu maugire mundu yo arugamite senate akiri oyo wari ho thaa ici turi anana na ngona ni wega tondu mundu wothe wa Nyandarua uraikia kuya ni agukorwo na kamweke ka guthikiriria andu aingi niguo agitua itua ri agatua itua atako force ati ni undu wa uri andu mari anini ogore uri independent na ndirathire kwa IBC andu a Nyandarua makengeria muno tondu mahire signature ciao na ndagika 2-3 githi kwa IBC na gikirikia maundu macio mothe gikirwo ndi ready jetere mweri wa kanana niguo ngakirana na mwingi hindi yo tondu kiu kia mweri wa kanana nikiri waragania ri ni ngaiganira na uria mundu wa Nyandarua akauga okay riu wina hihi ruri ruriku na ndirerwo ngwire ma ati uguo rauga ni ma na ni matheri njiritwo uguo ni andu ingi muno haha aria me namba ciakwa kuma Nyandarua ruri rwaku ni ruriku wakiri Kinyanjui ni ruri rwakwa tondu nyendete githomo muno ri na ngwiciria kindu kiria njuikaine nakio Nyandarua muno ni gukorwo ngienda githomo na nakorwo ndi chairman wa macukuru na mabodi na ruri rwakwa ni kanyamu gaka gekiragwo gathumbiriria mundu athoma kanyamu ka digiri kana kiboi ki hau thi gia kuonania uhoro wa watho no kauga kofia ri karia mundu ekiraga ahumbo thumbe ya guthoma either ni pass wa theological college kana mundu wothe wa graduate that degree cap kauniko ruri rwako good o ko represent kwenda gwako wa githomo na kwenda njira ira nyona tugiteithia aikaria Nyandarua ri na andu aitwa Nyandarua ri na andu othe a Kenya ri ni githomo tondu migunda itu no irathie nyihete aciari itu mahetwo kindu ika 20 iwaga nyana ciana 10 na ika 2 iu ciana ciakwa igicigaira na ciana ciakwa ni 3 o mundu akorwo na ka point tuthigiteithika na ukorwo tukihuthira migunda itu no nginya tumagare niguo kwera gwatiriri muthie nomination na tukawa gwa cio nomination ciathirari aria mekucindwo ma support uria wacinda na oni magetherwo wira gwatanirwo yo kana kiama kiu kingigatuika ni gikuhotana ni magakorwo mari thirikari ni makaririkanwo ndunona iyo taigikorwo njega ni reciria riakwa riari riu exactly ona twathimisha mani ya kiama ndameraga nomination ni ekuona ikana njira ya waragania mundu uri ukuhota akotinie ni ga support mundu ucio no riu ndacoka ndakiona nomination uri ahanaga ri na totally it was a sham. There was no nomination at all ndakiona uguo ngikiona ati toni muno ni ndenda kurutira andu a Nyandarua wira wa senator mawira ni maingi no he mawira maingi muno njigua ni tari ndakorwo ngimeririria tondu he wira ingiheo njage kuiganira ni njuga no wega mundu aruta wira kwanja athomeire no ndu akiri wira mundu endete na undu wa gatatu akorwo he na kaundu arenda gwikira andu kaundu tofauti gukira na mundu uria wiho na ngona ni hakwa wira uria ingiiganira biyo ni wira wa senator niguo gap yo iho tondu nyonete tamu icio igire ngakorwo representation area yariho na wira uria urutetwo ngona he kaundu kangi tofauti ngika tondu njugio kaingi andu magithurana ni mahuthagia muno gite gia senator ukona ite imwe ni irekerirwo ita kia governor na gite kia MP na kia MCA ndo ni chui pesa na nikio si pesa kia governor kina mbia na kia MP kina pesa senator tuonaga tata koragwo kindu na nicio ciikagirirwo iguru muno na ngakorwo ngiona andu ta marahitia muno tondu kamungu example ugikorwo wina mbeca ugure indo wiyurie nyumba oguo sofa set wina TV wina fridge na wikaraga na Nairobi kundu kana Nyandarua yo ucoke nyumba yaku wage gwikira murango no tu
na ni uraumagara unjire kana ni ukora TV yaku hwaini ungikora onaki na washimani na senator to ni wa washimani wa county ri wa kurora indo cioka itikaume dirisha kana murango korwo we muhingure ri ni mundu wa bata makiria na nikio kaigi ona mundu agiaka nyumba atana ekire indo thiini no nginya ekire dirisha ya cuma kaige ekire murango wa cuma niguo riri akagura kanyamu gake ri atikanore akorwo akahingiire riu senator niwe murango senator niwe washimani niwe murango kogo tikindu gia kuhuthia tondu other special ciguka reke ngwire gavana mathurago mari andu ega muno kaingi ona ciana citu ciaragwo cinjega no over time mundu agathi athukite akirora ugikorwo uraruta ciringi 10 haha ri na gutie mundu urakuria ri na mathina o mundu akitha mathina make toko gavana ucio nenda guthomithia ciana ciake na andu no makiendete mbeca kinya iutonga wa mundu ukiongerereke koguo gavana ona mwega atia ni arabatara senator mwega makiria au ni undu wa gucunga uria arahihuthira ni tuke undu ucio ungi wa kurerwo thuti kana muthure kiama ng'ania andu a independent ni magatuthumbura twathie bunge thurira ijeshi yakwa thurira andu akwa aria makanjigu aria ngarutaga wira nao undu ucio ni uramuhura kana ungicokia atia hau ha na riu ha ngoda wari on behalf ya independence aria mararugama tugio first of all ati kindu gitagwo multipartyism kana ciama nyingi ni kindu twaroire na hinya muno na nginya andu aingi muno magikua na angi makigurario na ti kindu nie ngienda gikue na ndigienda ati njigwe kwina region imwe kana gicigo kimwe kia bururi wa Kenya ati no kiama fulani kieho tondu no kora hendio tweherete ciama-ini nyingi kaundu twarutite kanene muno na ni njui o kiama no kiende gikorwo na andu aingi muno kio ite ciothe ndo kienda gikona magawa na maingi control resources iko na jumbe aingi either senators kana MPs na ite icio ingi cia women rep na MCA o kiama no nginya kiende uguo itondo yanageria kayo na o ngukwenda kuhuria na mwena wayo no njugio ati first of all ni undu wa nomination ukoro ijuru atu aingi ni mathire muno independent na ni toy ati independent ina andu maita matatu macia maiciki undu wa keri he andu aingi muno matetekeria guthi ithurano cia nomination magakorwo mara support ideology ya kiama ni maraigua na kiama uria kirenda ko ni kia UDA kana kia Jubilee kana kia ODM ni maratwara na ideology ciao ni marauga ni magathura Ruto kana mathure Raila no ni maramenya nomination mundu anarumwo rimwe ona akamugwaga ciria ni nyoka andu acio magakorwo mataiganĩire na mundu wa independent rimwe kiama ni kimwitigagira tondu gitui akinya haria kwathio bunge ndathi senate ri kiama gitiramenya atiri ngakorwo ndina murugamo uriku musimamo uriku he kaundu karacirirwo kana watho urathondekwo na ni njuge o mundu wa independent hari andu aria maramuikiria kura no wabata muno tondu wa mbere mundu wa independent agika wira wa washman wa kurora gavana ndakaiye kindu ndehithaga no mundu wa kiama kimwe ri nitakuga mundu uragwika oversight akorwo mutumia waku kana muthuri waku angiona kanyamu ni koru ri moiko yokacia mucire ticomo imo ciitire okabi ko yoine ni ukora mundu ucio narahithahithirira no mundu kiumbe kana mundu independent ndangitigira tondu ndari na consequences ikomo face kuma na kiama niguo o to uria ukoragwo nginya thirikari tha ici mundu uteithagia thirikari muno ri kurora kana mbeca ni iraio ri ni mundu witagwo auditor general to na independent and yet thirikari yo nyene ni ikoragwo na internal auditors no tutiganagira hau nginya report riuma kuri general auditor general haya heke he undu ndire yuria wakiri Kenya njui wariri tondu twiragwo thini wa bunge wira urutagwo kuhitukira committee na twiragwo mokaga makanjira ati senator independent kana mubunge independent agadari hinya kuri agadekiragwo thini wa committee kura yake nditaragwo he handu tangika ati agatange participate tatuthererie wega constitution ire gwate horo wa mundu independent na hinya uria naguo aingira thini wa bunge ni iganaine no uyu wina kiama senator ni senator senator uria ukoragwo rimwe we limited na maundu maria agikari ni mundu uhetwo nomination tugeta bunge ya senate ri nomination ni heagwo atumia 20 twathurwo andu 47 ni senators ri
katiba nä yugä te andå angä mä rongo ä rä mathurwo abu agacoka agathurwo mwanake na agathurwo må ndå wa disability agenda ciothe igä rä agakorwo na andå 69 kå rä a senate hamwe na speaker ta ex officio na må ndå wothe må thure nä raia nä arä haki kana kä hoto ta kä a må ndå å cio ngä itha nä independent kana no akä ama gwäikia kura na gwä ka maå ndå macio mothe magä rä gå korwo magä kwo ta å cio ngä a nomination nä o makorwo me limited rĩmwe rĩrĩa kũrekwo some voting ũkorwo acio nĩ mambaga kũrutwo nja no ũyũ mũndũ kĩũmbe na ningĩ mũndũ kĩũmbe advantage ĩrĩa twĩ nayo rĩ nĩ atĩ nĩ tũrakĩrwo mbarathi nĩ igĩrĩ mbarathi nĩ igĩrĩ na tugaga mbarathi ici igĩrĩ rĩ othe hatirĩ wa rũrĩrĩ rwitũ koguo tũtiũĩ ũrĩa makahana thutha-inĩ tũhoyaga atĩ ũrĩa ũkatuĩka president agakorwo e mũndũ mwega no ũgĩthiĩ mbara mũndũ akoragwo eharĩrĩirie for the worst tondũ rĩmwe mũndũ no oneke mwega na acenjie niĩ ndiũĩ tũhoyaga Ngai andũ magĩre no angĩgĩcenjia rĩ nĩ hakũbatara rĩu hakorwo ta mũndũ ta independent mũndũ ũtaretigĩra mũndũ ũrakuonia kara ũguo kamwe gakwĩra atĩrĩrĩ aha ndũnathiĩ wega twanakorwo na njamba cia rũrĩrĩ ta Matiba na andũ acio angĩ na Arobia twanakorwo nao nginya andũ a rũrĩrĩ rũngĩ ta Martin Shikuku koguo mũndũ ndakahenio atĩ wĩ independent in fact mũndũ wa independent nĩwe wethagwo mũno to kaingĩ hakoragwo angĩ me balance me 50-50 ko nĩ arabatara hongerwo gacukari kanini ehocie mwena ũmwe na ũhoro wa ici kamĩtĩ ũraigua ikĩrwo kamĩtĩ nĩ nyingĩ mũno kũrĩ ambunge na mũndũ ta independent nĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ ciama ciothe tũtiũĩ nĩ ũgathondeka thirikari rĩ mũndũ wa independent nĩ ũrĩa mũgĩ rĩ athiaga na thirikari no ti gũthiĩ atĩ gũtuĩka atĩ nĩ wanyiha ũgathiĩ mwena ũrĩa ũngĩteithia andũ aku no ti kwĩnyihia atĩ ũtuĩke atĩ wĩ mũndũ wa kũhoya nĩ maũndũ mekĩka mega rĩ ũgathiĩ mwena ũcio akorwo maũndũ ma UDA nĩmo marekĩka mega rĩ ũgathiĩ na mwena ũcio akorwo ma Azimio nĩmo mega rĩ ũgathiĩ na mwena ũcio for that day nĩguo reke ngũrie kĩ haha gĩoka meciria-inĩ makwa rĩu tondũ nĩ ũragĩthire independent haha igũrũ ũrasapotio niĩ ndiĩ thĩna na Ruto njuge kuma tene ndakĩrĩ mwena ũcio no niĩ kĩrĩa njugaga thaa ici harĩa nginyĩte rĩ nĩ kwĩra andũ a Kenya nĩo mena kura na niĩ ndingĩenda ndĩmere nĩ kũmathurĩra president kana nĩ kũmathurĩra governor mwerekera ũrĩa njoete ta independent candidate hakwa kĩũmbe ndiĩ thĩna na Ruto tũtirĩ twahĩtania nake nĩtwaragia tũyaine no niĩ ndĩrera mũndũ wothe wa Nyandarũa kana mũndũ wothe wa bũrũri wa Kenya rĩ athure president ũrĩa akwenda mũndũ ndakabocwo na kĩndũ gĩa kerĩ ndĩrauga nĩ andũ ndathi Nyandarũa raundi kana ndathi kũrĩa kũngĩ rĩ marauga marenda gũthura mũndũ arũgamĩte wiki marauga atĩrĩrĩ tiga kwĩhitha thutha wa kĩama wacha kujificha nyuma ya chama comoka tũgokega tondũ andũ mehithaga na gũkũ makehithania na no ngwĩrĩo Kamau kĩama tondũ nomination nĩ ikoragwo ci njũru mĩena yothe rĩ nomination ĩno to ndiauga atĩ UDA peke yake tondũ no ngĩrora Jubilee nayo ekaga ma direct nomination koguo he andũ aingĩ mũno na nĩ etereire mũno Jubilee koguo kĩrĩa andũ mekaga rĩ kĩama gĩakorwo atĩ kĩna mũndũ ũmwe kana igĩrĩ kana atatũ ega acio angĩ makehitha kũu thĩiniĩ rĩu tũramera atĩrĩrĩ toka nyuma ya chama kuja hapa mbele tukuone ako no enda gũtuĩka gavana kana enda gũtuĩka senator ndũkehawĩre andũ ũkũmenderia kĩ ndũkoke uge ũĩ Jubilee ODM UDA aca ũkahaha na tondũ senator he wĩra ũrĩa arutaga rĩ kai tũgũthikĩrĩrie na ndauga Nyandarũa nĩ anana ũrĩa mwega nĩ ũkaheo gĩtĩ nĩguo haha wa ciaga cia nomination rĩ na kwa thikũ icio nini ũguo wahota gũthiĩ na kwa IBC na wakiri iyo rĩ kana woya signature iria irendekaga rĩ nĩ gũtwĩra nĩ cigana rĩ kaĩ webangĩte mbere ĩyo in fact ndiebangĩte ndarĩ sure kũringana na ũrĩa ndendia kĩoneki gĩakwa Nyandarũa na kũringana na tondũ twagĩkaga review ithuĩ group yakwa nĩ ekaga review ĩkarora Kinangũbu tũhana atĩa Njororoko tũhana atĩa Karaũ Ndaragwa na Kĩbĩbĩri tũhana atĩa nĩ twamenyaga we are clearly in the lead tondũ twarutĩte wĩra mwega tũgakuhĩrĩria mũikia kura tũkaiguithania koguo niĩ ndiarĩ na mũbango wa ndiabangĩte anything about independence no within one day within 2 days ndamenyete kwarĩ na thĩna na tondũ maũndũ maya ti very complicated rĩ
no gwetikira kufuata mitaratara ntwahetwo twari na thiko ta 15 ciumia igiri so within that time ndahotete kuthi kwa registrar wa political parties na ngakemera nda resign magihe marwa mako resign makihe marwa marori na gikorwo ndahota kuthi kwa IBC na signatures iria twabataraga kana ibande iria twabataraga itu support ni ngiri mundu uretha gite gia senator o haria ciriuma o haria ciriuma na nie ngwiciria within dera ndo itu ndirenda ibande iri within thiko igiriri wari nacio na ibande ngiri 20 na ibande ngiri 20 andu mauragira tugutumire na thimu tugutumire atia tukeko ugucienda atia ona andu angi akwa riu aria macapota kundi na kundi marakania muno makiuga atiriri ithu urarega citu nikika utaratwenda no ngimira to ni ngiri igiriri na ni great au na kuraihu ri ni ina vone ndatwarira IBC ibande ngiri 4 just in case no mauge mwitirone to ni maranaga system iri mwe no kore imwe toko mundu tivu to no nginya koro imwe kio akuru akumanya ndaro na acio no kibande tu kana ni agucainire no nginya saine ko ni twari na form okodu mundu agacaina na akenengera na kibande mundu agacainira ungi he thina ndwagĩrĩirwo gũcainĩra mũndũ ũngĩ ona akorwo IBC rĩ ndĩkoragwo na database ya signature ndĩrĩ database ndũngĩmenya kana ta rĩu ũngĩ ya referendum rĩ ĩno BBI rĩ andũ macora nginya kagombe mũndũ ũngĩ acora mũcinga tondũ hatirĩ database verification nĩ ĩkoragwo na ũritũ nĩguo haya ndĩrenda tũke rĩu harĩ kĩoneki no tũtanoka harĩ kĩoneki gĩaku rĩ ugire ati wacokire kumenya baadaye wacokire kumenya thutha-ini uria gwathire uhoro wa nominations icio cia kiama kiu kia UDA wamenyire atia ni kwirwo ni andui ni gwithira ground yani ni kiga ku informira tu tiere nomination ni de wa na evidence ni gwethwo yethagwo na evidence yethagwo kaingi na njira ya kwaria na andu na gukora wira ucio gathio gakora riu ni ndina maratathi makire one of the candidates. In fact emwe ta umane ndakoria Nairobi several to ndamonia andu Nairobi mathondekagirwo excellence ire na he maratathi maingi muno matigarie tondu dio twaheagwo riu baadaye cia kuonania kabuku kamake ana ngwĩciria ona akorwo no athikiria mũndũ ta Kirwa tondu Kirwa ni akimire UDA agithikiria ni augire uria kwahanaga niwe na ni augire atiriri hatiari githurano ikioneka kindu kiari kiega na githurano kiu gitiari na haro but behind the facade behind the facade maundu maria mathire na mbere ni maingi muno kwa ithuĩ korwo nĩ twendaga gũcokia cira appeal tutware kwa tribunal tutingiaremirwo nĩ gwĩka ũguo no nĩwona tutingiaremirwo nĩ gwĩka ũguo no nĩwona kaingĩ nĩ ũgũthiĩ ũcokie na akorwo he itua rĩtuĩtwo nĩ kĩama atĩ tũrabatara mũndũ fulani rĩ no kuga makuga nĩ twacokera na twaheng'ania okay haya thengiũ mũno rĩu reke tũke kĩoneki ũrĩ onakĩo ndĩrĩ onakĩo na nĩ kĩrĩkũ gĩkĩ niĩ ũndũ njugaga nĩ atĩ ndiendaga kũhea wĩra ingĩheo na nemwo nĩ kũruta na wĩra ũyũ wa senator rĩ nĩ ndĩũĩ mũno na wĩra wa senator rĩ senator ndaheagwo CDF na senator ndaheagwo mbeca iria ĩheagwo governor so senator wĩra wake mũnene biũ rĩ nĩ wĩra wa gũthondeka watho ona ũngĩthikĩrĩria na Gĩkũyũ ũrĩa senate ĩtagwo rĩ nĩ nyũmba ya icirĩro nĩ ya gũcira na arĩa maciraga nĩ mawakiri nĩo mahetwo kĩheo kĩu gĩa gũcira koguo senate nĩ yendaga andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa wakiri nĩ mateithĩkaga mũno tondũ kaingĩ gũkorwo gũkĩarĩrĩria ũhoro wa katiba gũkĩarĩrĩria ũhoro wa mawatho maya mangĩ na rĩmwe mũndũ ũtathomeire tondũ nĩ akoragwo e hatĩka-inĩ na nikio kama ũiguaga nĩ ũkũigua andũ arĩa kaingĩ makoragwo makĩaria mbunge rĩ nĩ ũkũigua mũndũ ta Orengo nĩ ũkũigua mũndũ ta Mutula Kilonzo nĩ ũkũigua mũndũ ta Irũngũ Kang'ata Susan Kĩhĩka Wetangula andũ acio debate ndereti ĩrĩa ĩkagwo kũu nĩ wonaga yathiĩ andũ makaria andũ 5 andũ 10 ĩgacokerwo aya angĩ makaga contribute na matiko na ũru andũ acio na tondũ andũ nĩ ciana citũ no rĩ kũngĩkorwo kĩrĩa tha ici gĩkũria article 37 of the constitution what does it talk about akore ndo wanyita rĩ niĩ no ndorire niĩ hakwa tarĩ na ndiũ nĩkĩ gatiba yakwa ĩtarĩ haha ndwakiona rĩu mũndũ ta niĩ rĩ na andũ arĩa angĩ mathomeire watho rĩ makorwo na kĩndũ gĩtagwo head start mũndũ ũcio ũkĩanjia gũteng'erwo rĩ mbere hanini o ta ũrĩa njugaga ũũ niĩ ũngĩkorwo wĩ mũrwaru na ũke kũrĩ theũri ũmwĩre ndĩrenda ũndeithie ndĩ mũrwaru niĩ no ngũheire Panadol kana ngũhe ino ũngĩona nyitĩte cindano ũguo wagĩrĩirwo kũũra mũno
tondu horo ucio ni ndiuĩ thaici ũngĩenda kũnjũria ũhoro wa Biblia kana Quran niĩ njũĩ Bible tondũ ndĩ mũkristiano ndiũĩ ũhoro wa Quran rĩu nĩ njũragia andũ ngĩthiĩ raũndi ngamoria Jesu arĩ na arutwo aigana makanjĩra 12 Muhammad arĩ na igana tũtiũĩ ona ni ndiũĩ koguo kĩndũ ũtoĩ ndũĩ na niĩ nĩ njugaga nĩ wega kũhe mũndũ wĩra kũringana na gĩthomo gĩake ndũgathiĩ ũthomere wĩra wa maĩ ũheo wĩra wa thitima tũgĩtwo no gĩcine nyũmba koguo niĩ I am very focused tondũ ũhoro wa gwĩka representation gũthi kũrĩa Senate nĩ gũthi kwaria na ũgĩthura senator na athi kũrĩa na akire na nĩkĩo njĩraga andũ aitũ rorai andũ aya mararũgama who is able to debate who is able to make representation kũrĩa bunge ya Senate than the others mũndũ ũcio arorwo mũno na niĩ no nyende Nyandarũa ĩkorwo na ũrengo wa Nyandarũa tugage theuri witũ Kinyanjui theuri wakiri wa kuma Nyandarũa atĩ ũrengo agĩikia mbũthĩ kana ũrengo atanaikia mbũthĩ nake wakiri nĩ aikia tondũ rĩmwe ona tũkĩrora TV nĩ twendaga gũkena ithuĩ people of Nyandarũa would want to be happy to be associated with success and to increase the level of thinking and level of debate tũtigakorwo atĩ tondũ Nyandarũa nĩ ĩkoragwo ĩtigĩtwo thutha mũno na reke ngwĩre wathi kũrĩa Senate ũhote kwĩyarĩrĩria ũhote kwaria nginya mũnene wa bũrũri nĩ agũkũmenya koguo nona mawĩra maya manene maheagwo andũ to Nyandarũa tũtirĩ andũ me mawĩra macio manene ta ũrarĩ na Sicily kana ũkĩboci mũnene wa jeshi wĩra macio matiũkaga ũguo mokaga na kĩndũ gĩtagwo caucusing reaching out na gũthikĩrĩrio koguo mũnene wa bũrũri ũrĩa ũgathurwo either nĩ Ruto kana Raila rĩ mũndũ ũrahota gũcaucus mũndũ ũraiguĩka nĩ agũthi kũu na amwĩra atĩrĩrĩ thurĩra IPS ĩrĩ nĩguo ciana citũ nacio irarĩkia cukuru ihote kũguicwo nĩ andũ aya ciume gĩcagi ciũke Nairobi cithi Mombatha tondũ bũrũri witũ ũguo hana wa Nyandarũa ndũtũiganĩte our county is still behind in terms of development naguo good he mundu wake na muno hajira kiumia kianjia wega na wakiri Kinyanjui theuri na watuma kiumia kiu gitu kiambĩrĩrie wega nginya gũkũ tabarĩra-inĩ ĩno ya Inoro rũcinĩ ndenda twambe tũikĩrie no mbere yo rĩ nĩguo ndocokie kĩhaha kĩa mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ we Kinyanjui wa theuri we wakiri waregire gũthiĩ igoti-inĩ nĩkĩ kana gwa tribunal kũregana na moimĩrĩra ma nomination cia UDA kwanyu Nyandarũa nĩgwarĩtie ũhoro ũcio ndahutĩria hanini mũcokerere tu ndauga atĩrĩrĩ he wĩra ũngĩruta ũkorwo nĩ wĩra wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ akorwo he position ĩyo yetwo tondũ kaingĩ ona andũ arĩa mathire tribunal thaa ici nĩ mathiaga makarĩkia makerwo nĩ sawa nĩ twĩtĩkĩra hena gathĩna reke tũcokere tribunal ĩkauga atĩrĩ cokerai na tondũ kĩama nĩ gĩtĩkĩrie kĩhũthĩre method ingĩ rĩ ciĩtagwo consensus kana ciĩtagwo cia gwĩka opinion atĩ nĩ twathi ground nĩtworia kĩama gĩgũthikithia atĩ nĩ sawa nĩ twacokera na ũrĩa wacindire rĩ nowe wacinda so what is the point ũthi kũu ũkĩmenyaga maumĩrĩra na tondũ nĩ ũhetwo chance nĩ katiba ya gũkorwo wĩna option ingĩ rĩ at that point ũkauga atĩrĩrĩ kĩcigana cigane tondũ watho nĩ ũgwĩtĩkĩrĩtie na ndũrarũa na haro no nĩ ũkiuga harĩa harĩ na mahĩtia ũgakĩonia andũ anyu ĩtondũ no wega kũmonia makĩmenyage kũrĩa maũndũ mao mekĩkire ground ya Nyandarũa ĩrauga atĩa ĩhana atĩa ground ya Nyandarũa niĩ nĩ ndĩmĩthiĩte mũno na ndigwĩciria he kona itahutĩtie no ndigĩtie kũndũ kũnini kũnini kwanjia haha Kenton nginya Karampton nginya gũthiĩ kũrĩa Kĩambogo Chamata gũtirĩ kũndũ niĩ itathiĩte na andũ a Nyandarũa nĩ ega mũno nĩ marathikĩrĩria niĩ ũrahoyaga tu tũthikĩrĩrie ithuothe niĩ ndĩ na agenda ya gũcenjia ũhoro wa Senate ũrĩa wĩkagwo na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ andũ ũguo mathikĩrĩirie nĩ makahe chance ya kũmarutĩra ũhoro wa Senate thengio reke tũikĩrie twĩna wakiri Kinyanjui theuri ararũgama arĩ mũndũ kĩũmbe kaunti ya Nyandarũa gĩtĩ gĩa senator Iya ndaronekana na aratake me haha no gũtheka 45 hours karikia guciarwo ni wega gacau kau kaheo iria rĩrĩa rĩna colostrum immunity yako ĩkoragwo thĩ ndũigoka thĩ ĩngĩ gũkĩrĩ challenges nyingĩ oi nĩkĩ kĩrakũmakia weta njĩra
niki urahurira mathaa maya Egotire mugwe wa mbara uhaririirio mundu muthingu kagacira wira-ini waguo wanahitukwo ni bypass nyingi kundu kou gugakura gukagia goro riu ni turikanire ino ya Juja